Ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya mambura ma Madaraka kaunti-inĩ ya Kisumu, President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩarongoreirie na njĩra nene wĩgiĩ tabarĩra citiganĩte iria thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩriũkia na kuga atĩ imwe ciacio nĩcihũthĩtie wonjoria na kũhonokia mahinda kũrĩ onjoria na gĩkĩro kĩnene. Ĩmwe ya tabarĩra ici nĩ gũthondekwo werũ gwa gĩcukĩro kĩa mĩrigo kaunti-inĩ ĩno kĩrĩa kĩrathondekirwo na mũigana wa ciringi birioni 3 na kĩrĩa President Uhuru na mũrunawe wa Burundi Evariste Ndayishimiye mararugũririe mũthenya wa ira, President agĩtarĩria ũrĩa gĩcukĩro gĩkĩ gĩkũhũthia mĩkuĩre ya mĩrigo. To transport fuel by road from Kisumu to Uganda takes 72 hours because of the long queues at the Malaba border. But to transport fuel from the port of Kisumu to Port Bell in Uganda by ship takes only 12 hours. This means that by the time a tanker makes one trip to Uganda, MV Uhuru will have made 6 trips. Uhuru akiuga atĩ ona mũigana wa mĩrigo ĩrĩa ĩrĩkuagwo nĩ meri rĩu nĩ kuongerereka na gũteithia harĩ gũkũria wonjoria wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. One tanker carries 20,000 liters of fuel, but one wagon aboard our vessel in Kisumu carries 60,000 liters, which is 3 times the size of a tanker, which means that every time the ship sets sail, it carries 1,100,000 liters of fuel. Burundi kuungana na mji wa Kisumu ni rahisi sana kwa sababu hii Lake Victoria inafika sehemu ya karibu na Burundi, mkoa wa Bukoba Tanzania ni karibu na Burundi. Kuungana na Kisumu ni rahisi sana. Nayo ngarama ya gũkua mĩrigo ĩhũthĩtio na gĩkĩro kĩnene, Uhuru akiuga atĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩka kũguna onjoria. Is that it costs US dollars 35 to transport 1,000 liters of fuel by road per kilometer. Over the lake, it costs 16 US dollars to transport the same through the port of Kisumu. That means for every $2 spent transporting fuel to Uganda by road, you spend only $1 through the port. Tabarĩra ingĩ iria President arongoreirie nĩ gĩcukĩro kĩa mĩrigo kaunti-inĩ ya Lamu kĩrĩa augĩte nĩ gĩkũguna na njĩra itiganĩte andũ matanyihĩire mirioni 130 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, na ningĩ no arĩrĩirie kũriũkio kwa reri ya ũraihu wa kilomita citanyihĩire 566, na kwa mũhiano reri ya kuma kaunti-inĩ ya Nakuru gũthiĩ kaunti-inĩ ya Kisumu ĩrĩa ĩrĩtwaraga mĩrigo ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo iria-inĩ rĩa Victoria. Thikũ 3 cia icera rĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta thĩinĩ wa kaunti ya Kisumu rĩrĩa rĩtirihirwo na mambura ma Madaraka kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta rĩtigĩte aikari a gũkũ magĩkũngũĩra na gũkenerera maũndũ marĩa President ekĩte gũkũ, na President agĩthiĩ na mbere na kwĩranĩra atĩ ona tabarĩra makĩria nĩ cikũmakinyĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kisumu, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.